Riri matuko ma kambeini marorete gukinya muthia niguo turike ndeve-ini tariki 8 ngucanio na ndũgamano cia kiũteti nĩ ithiĩte na mbere kuonekana icigo-ini itiganĩte. Kaunti-ini ya Nyeri tauni-ini ya Karatina nĩkuo ũtiganu wa ciama umĩrĩte cararũkwo thutha wa andu matoikaine guthukangia kibandiko kia muhuraniri wa giturwa kia president na muungano wa NASA Raila Odinga thiku 2 tu kuma kiaha giko tauni-ini iyo. Chris Maina na uri urahuranira giturwa kia mathira na tigiti wa ODM ni akomithitie giiko kiu akihinyiriria andu guikarania na thayo niguo gwithemana na ngai hata iria ciatumukire mwaka-ini wa 2007 2008. IBC iriyo the referee witu iriyo mwena wa Jubilee na mwena wa NASA yoe hatua gwiko investigation ara marathukirie ni undu wake tondu ni kurekitwo necessary preparation cia kona biro body yo yagirirwo guikara haha na igaikoha na igacurio na kanina muthenya wa kere ni irarutirwo. Oho arumiriri yake ni makomithitie giiko kiu na njira nene kuria riu moritie aikari a mathira magie na gukiraniriria.